Hathara ya mbeũ njĩthĩ kũragwo na ũthũkangia wa indo ĩrĩa ĩreyumĩririe mĩrũrũngano-inĩ ya kũririkana mũthenya wa Sabasaba rĩu ĩtũmĩte thirikari ĩkamũrĩkwo na ndurumeni cia hakuhĩ. Rĩu atongoria a Mung'ethaniro makiuga atĩ rĩathani rĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen kũrĩ borithi rĩa kũmahe hinya wa kũratha nĩrĩo rĩrahũthĩkire mũthenya wa ira na gũcũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 12 kũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi. Armed police officers patrolling our streets shouted very clearly, "Niko na ruhusa ya kukuua leo, utalala kwa fridge." A confirmation of Interior CS Murkomen's shoot-to-kill order issued to the police recently. We demand to know the number of Kenyans who died yesterday, as bodies were seen lying on roads across the country. The 11 persons being taunted might just be another hoax. NYANAKE iria cirathũkangirie indo kũingĩ gwa kũrĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya cirarĩkana gũkorwo cirarĩ na irathimo na ũteithio wa thirikari. The pattern of the attacks point out to a well-orchestrated targeted of Kenyans from Mount Kenya region who have seemingly parted ways with the Ruto anarchical regime. Serikali ndio inapanga yale mambo yanafanyika kwa sababu number one, hawashiki wale ambao wanafanya na wanaonekana kwenye maredio, kwenye ma TV. Kenya National Human Rights was attacked. The goons can be seen vividly, lakini hakuna chochote kimefanyika. Hena guoko gwa thirikari thĩinĩ wa goons ici ira transportagwo kuma itura rimwe nginyagia rĩrĩa rĩngĩ magathi gucina, na no kũroneka maratangetaga o nduka na biashara cia andũ aria marutagira wira ku na nginyagia guku Nairobi iria cicia Mount Kenya. Atongoria a Mung'ethaniro makionekana kũrarama na mũgambo mũnene maugĩte atĩ rĩu thirikari ya President William Ruto ona ndĩrabatara gũkinyia mwaka wa 2027. In solidarity with all progressive forces across this country, declare that enough is enough. 2027 is too far. We cannot allow another day of unchecked killings, another week of a security system that has become indistinguishable from colonial repression. This is not a war you can win unless you want to destroy this country. It is about the youth. It's about the young people who you went around promising heaven. And what you are doing now is digging deep so that they go under. Na njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na thirikari rĩu Mung'ethaniro nĩ ũrĩtie Kenya kũng'athĩria biacara na mĩhang'o ya thirikari. Boycott all businesses, services and institutions owned, operated or publicly linked to this regime and its enablers. Ningĩ maugĩte nĩ meharĩirie gũtacukia ikinya rĩa kĩwatho magoti-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri rĩtanata rĩrĩ rĩgĩtwarana na mũrũgamo ũrĩa ũkũheanĩtwo nĩ amwe a ambunge. We put this regime on notice. The architects, enablers, financiers and executors of this regime's violence will be held personally liable, both locally and internationally. The day of reckoning is coming. No badge, no title and no political alliance will shield you from justice. We make an urgent call to the International Criminal Court, that is the ICC, to speedily investigate the President of the Republic of Kenya for the heinous acts of crime against humanity. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gũnjiri.